niguo tukene na tucanjamuke na nitwiragwo gikeno kia Ngai niguo hinya witu koguo aiko ni urenda hinya mwiroreri hinya waku ndukuma kwi mukwandiki kana hau uraroka ona kana kuma kuri thirikari no hinya witu umaga kuri Jehova wega uri urabatara utugi uri urabatara wothe wi moko-ini ma Ngai na nikio twina gitumi gia kumucokeria ngatho ni gutuhe kiumia kingi kieru na ni itua tugutua ria gweterera Jehova na ria kuona muthenya uyu nugoka na irathimo ciaguo na kiumia giki tukorwo turi andu arathime matua mangi ndutuagirwo ni mundu mwiroreri ni matua maku ni kiumia giakwa kirari kiega na dinahota guthie Naivasha ndunathie Naivasha dinahota guthie no ni ndirarora mutandao-ini ngakiona uria kuhana he neighbor wakwa urari na ngari ndungu muno ku na marakiriga kurufu riu mena tuti tutu twa gwikuira matirenda kugiana na andu he handu maikarite metereire ngari ciu magekiriitira gikeno kiao na ni wega gugikenera to turakirirwo ni muzima na mundu gwitwo kuruga ni gwiturira iguikara muturire wa gikeno na maragitwirire ni andu maratua itua riu Naivasha kurari kwega ndiragicoka ndirona mutongoria wa bururi ti aganita araceragirwo haria harakianagirirwo arakiona ni wega agiteng'ere na nima mutongoria wa bururi ndai na gathina muno wa guteng'era no Rigiji ni aronekire haina ga problem na hindi imwe ni njugaga ta na ndaririkana ndiraria ndenda kwira mwiroreri na kiuma koinange kiroko kio muthi koguo ndiraria ta mundu makoinange ona gwituika ndirerirwo wira wakwa riu wi koinange mundu wetwo Moses Kuria no undu uria wiho ni ati ihenya riu rirari riega haidi imwe mutongoria wa bururi gwika maundu mangi moneka me funny but sometimes mekagwo nie njugaga hindi imwe no kwendia guo ati no ateng'ere no ko itagwo PR ni kuoni andu no njike no ti ati ni wira ati maundu ta mau na njugi atiriri mutongoria wa bururi witu ni very active araima nja wa bururi nu ucio agateng'era Kajiado agoka Naivasha maundu maya ni mega no kindu kiria kiangenia ni statement haha iguru tutie na mbeca cianyu hau ni hega ni hoka wega muno makiria tondu riu nigetha na waya ngi tukimoyoria atiriri maundu maikarite atia na gwiciria ona hau no tukuingirira nigetha tukorwo tugikimenya uria ngathiti citu irakiuga tukambire na ngathiti ya People Daily ungithie haria rugongo biu ni ukuona statement kana ndumiriri hau iroiga we don't owe counties a cent ona senti ni hera ona era tutiri cianyu ni tumunegerete mbeca ciothe ni president arageragia muthenya wa ira kurera kuriga gikiuga ati na gathisi according to Ruto kana kuringana na president ni ati thirikari ni irikitie kurekereria kigena gya kuma bilioni igana ria 10 kuri thirikari cia county na uguo ni kuga ati riu tutiri na thire na akiuga ati riri muroigaga ati ithuĩ twi haha nigetha tukorwo tukihotomia devolution asa ni tukorwo tukimunyitirira nginya ndagika ya muthia uhoro ucio no wama na ngigikorwo ni president uraugire gutire mo Kenya ungidoubt ati undu ucio nduragithie na mbere tugaki expect tuwira tutu nini turutitwo kuma riria magavana meru maraingirire kana kuma riria thirikari njeru raingirire ni tukurihwo na no megukorwo na mubango mwega wa gukorwo makiriha ona wira warutirwo thirikari cia county na ni wega magavana maitu maririkane thirikari ti governor thirikari ni institution iranaga o muthenya na gikorwo ni ndatwarire gikombe kia Kiambu county hindi ya Waititu kana hindi ya Nyoro gikombe kiu ni gia thirikari ya county kana ya Kabogo na wa matangi ni akigirirwo ni kundirikana ona twathie kuria kwa badilisha hindi ya Waithaka kana hindi ya mundu gwitwo Kimemia the same way twathie kundu gugwitwo Murang'a the same way ako kwina wira ndarutire thirikari ya Mwangi wa Iria thirikari ya Kang'ata igakiririkana ndire okuo na Susan Kihika agakiririkana kwi mundu wetagwo Kinuthia na ari munene wa thirikari iyo na mundu ungi uretagwo Lee Kinyanjui
ndenda kuga atia na njira nguhi ni kuri na andu makoretwo metereire mbeca kuma thirikari cia county na tondu ni mathirikari ni ya kirekereria kigina gikiri to mwaka gikihuthike gukiriha mathire mothe no kuringana na haria mweri uri umuthi ni mweri 25 akondira mweri 25 ni mweri 26 ugitara umuthi ni mweri 26 maraheirwo kinya mweri 15 makorwo marikitie kuhuthira mbeca ici angiko cikiriho na ndungianjia tabarira wanjiririe kumibanga na ikinyanire ri handu haigicoke gwi thirikari nene ri ndukirihe mathire maria urona maya mekuo ni tondu andu amwe mangikwamirwo kuma thirikari cia county ona ni gukugia na circulation ya mbeca thiini wa matura ni tondu hindi iria mundu arihwo ni ahotaga gwika maundu matura-ini koguo tungithaitha magavana maririkane acio maigireire thiini wa makaunti maririkane kindu kingigorwo na ihenya ta dawa ni tondu kwi mathibitari mena mathina andu acio makoretwo na mathina ma kurihwo no ni kuri na thirikari cia county ati thina wa marihi maruti ya wire matikoretwo meku koguo tabarira icio cikwamite ni undu wa mbeca cingihota gucikwamura ri reke itwarahuke niguo tutungatire muingi ni tondu thirikari ya county yokaga gukinyiria Mukenya wa kawaida utungata ni tutige gutukania mbeca cia national government na thirika na cia national na cia county government niguo Mukenya wa kawaida agabiraga atiriri governor ni aradora tondu ndirarorwo kuma thirikari nene ri I can feel my governor through uria njikaga o muthenya na no tumufiru ma governor kuhitukira inyuthi citu kuhitukira utungata ucio wa o muthenya thiini wa thirikari cia county koguo ni ngatho kuri thirikari nene no ririkane kihumo no mararekereirie kuhitukira Rigiji kana kuhitukira munini wa mutongoria wa bururi ni mararekereirie 16.7 billion iria cigukorwo igithie kuri andu akuru na matiamukirite kigina kuu kuma mweri wa mugwanja no ni megukorwo makiamukira kigina kiu kwa ihinda na matina meri o mieri ina niguo ithiti mieri ina niguo megukorwo makiamukira kigina kiu na inyuĩ mukiinuka mwakiigua mamu wanyu kana cucu wanyu ni akinengerwo kanyamu mutikainuke tigutheke gicagi oko ndwiriga gutwara mutu tigana cucu rekia ari indo cia thirikari uria kwagiriire tigai kugiraga tubeca tutu ni tunini muno na mutiramutwarira mutu kana cukari na magitirwo gikama tondu kwimiena twari na case ya akuru acio monetio ruo muno magithi kutunyo tubeca tutu nini in fact thirikari ni ya diika niguo kwagiriire no thirikari ni yaheire diika ni ma first born kano he uri ogiraga mbeca icio riu no akigwa cucu ndaramenya ciukire cigana kwa sasa ici no igwa cia mieri ina icio nĩ ngiri inyanya nĩ ngiri 10 na cigana nda nĩ mbeca nyingĩ macinani ndũgacihuthie ũngĩrora mũtũrĩre ũrĩa mũndũ aikaraga wa o mũthenya atĩ irigũ ũraruta mũgũnda na kwĩna mbembe koguo kĩndũ kĩrĩa ũragũra nĩ ya mũtu na very soon ũririkane mbembe cingĩ kakirini kau kangĩũka ũguo kagĩrĩkarĩkie wega ona kamũtu tũtikũgũra supermarket nĩ tũgũthĩithia mũtu koguo wĩna ngiri 16 nengeretwo nĩ thirikari wĩ gĩcagi no ũhote gucigaya uria kwagiriire kabisa. Yes, thank you. Turathi na mbere na kumurika ndeto iria igithite na mbere na gutitiririo thiini wa ngatheti-ini citu rucini ruru rwa umuthi na no wega nguririkania tugethie na mbere ndina ciringi 300 na iria gukorwo nginengereria muhotani witu wa mbere tukigera thaa imwe cia rucini njira ni huthu muno makiria thie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 5703131 account ni mwarige kiugo jaza ikira 99 nigetha wihotanire ciringi 300 paybill number ni 5703131 account ni mwarige kiugo jaza ikira 99 nigetha nanie ngunengereria ciringi 300 tukiruga ithaa riri mwari wa ngethe agukorwe haha na nigetha mbia nengere muhotani witu wa mbere nigetha tukorwo tugigithie na mbere na makereka macio mangi turugana that thikana baigiriri you will be relevant very soon. Yes. Kenya Kwanza leaders kana atongoria Kenya Kwanza marakorirwo makera media inyuĩ nĩ kũigua mũkaiguagwo mwarĩ kuo inyuĩ ina mbere oro ũguo no nĩ kũigua mũkaiguaga mwarĩ kuo mwĩmenyerere mũno
riu ri hindi ya Jesu ri kwari andu metagwo mutongoria wa mung'ethaniro munini wake kana mutongoria toyo uraria mutongoria wa ingi thiini wa bunge araria maundu mangi ni iguru ria mwandiki wa mohoro kuoya kiria arona kiagiriire kwirwo muingi he maundu maingi tungikorwo tukira muingi no already ni maiguite news ri ni maundu macio Mukenya atari araigua na nikio kwiragwo atiriri ati news ni hindi iria mundu aruma ngui ni kiundu extraordinary ndira expectaga no wari uguo kihumo reke muingi umenye wi mundu githemba kiriku na ni kana wabici iria uikarite ri no yari uguo wabici iria uikarite ri kuronekana tari kuo tumaguta twa tharari turagereire riu ndandika uguo ri ni ndandika uru wabici iria uikarite mundu uretwo Susan na netagwo na kumicha ni haraina kamubango ka NHIF gukoragwo ati ni maranyitanira na thibitari fulani makaria mbeca cia buri cia kuru kuhitukira mirimo ya marungo hau uikarite na kumicha ri turona kahena mubango wa gukorwo ati he mbeca iraheanagwo na ni ciarega kuheanwo ni tondu ni muracenjetie tumaundu twiri tutatu ucio niguo wira wa media kurora atiriri gatogo karia ke haria ri ni kariku no ndikuona kimwaki already ni gitanirwo already kiroria guka guthima mwaki ri ni giuku gitirabatara gutinda gikirwo muingi ni wakana tondu ni wakinya no kunyihia gatogo karia turona ri niko kararehe thina na thirikari yothe irari ina thina na mundu uramiruta mahitia umenye ina gathina ni kuri na andu twakirwo atiriri andu a social media ni turanyihiirie ki magoti niguo moke mamuhitukite no gutiri muteti o wothe muthenya wa umuthi ogukira na ndarore ngathiti yeretwo ritwa riria maramiterea na guku koinange ati rauga atia muthenya wa umuthi gutiri muteti utekurora ona marehagirwo hau wabici hao angi mokiraga nacio marorete umuthi marauga atia koguo no wi haha urari ho tari last week ri ni turari na ndereti itagwo Baratha wa Kameme thiini wa bunge hemu o muteti o uyu riu majority leader ni atwitire kamehemehe na akiuga ni turera muingi uhoro wigie finance bill no undu uria wiho ni atiriri toigaga maundu meho igoti rigie 1.5 igoti rigie kuongerera maguta rigukorwo na effect hana atia riu tondu ndurenda kwirwo muingi umenye uria wamerire tiguo ureka ri ni ohena thina tondu marona atiriri andu aya moka gatagati gaitu na muingi ri ni megututigithukania na muingi no haria tukinyete ri muingi no muge ni uramenya atiriri we ng'ania ri uranjira ma kana uranjira maheni so you don't need to tell media ati iraria uhoro wa maheni kana wama muingi wiho menye atiriri kuringana na uria ngathiti ino yandika itagwo ya people ri ni maraira ni aroka no wanyita ni maraira kuri kiundu eguka kwambiriria o ithuĩ twoiga atiriri thirikari ni irekire wega ni kurekereria kigina ya county ithuĩ ni ithuĩ twauga na ni nyandike haha no ngathiti ino raiga atiriri ni hari no ndungi turarora uhoro uyu urarorwo ni riri tondu ni kwerwo tariu hena story nene muno haha tugiaka bus park nene muno wanyita ya ngiri ya milioni 250 no riu ni turenda kumimomora urenda media yani imomorwo media tekwira muingi ati he mbeca milioni 250 cikurira thi niguo twake kinyamu gia conference ndirenda gukwira atiriri kihumo ni undu wa maundu matiganite tathie haha Nairobi he mukawa munene muno witagwo Hilton urari vaji ya kuhingwo the Intercontinental kai mutagikiturwa mikawa yo ikirurumukio igihe uthio mweru handu ha gukimomora 250 million ati murenda gwaka ati kwina party na ukite wa gwaka undu ucio niki kiraria kiria kingi thiini wa mihuthirire ya mbeca cia thirikari be it in the national government
or in the county government ucio niguo wira uria twathomeire tandikia mohoro na ngiko niguo maraya ri rekei turute wira ucio tondu niguo twathomeire twathiite thukuru na ngikorwa mathiaga koinange ni mathomete uguo ri onao ni makirute wira uyu yes aya tukinirwo hau karatathi ka mbere ngatheti-ini ya People Daily ati Raila Odinga ni agukorwo akirurumukia arero renew fight with Ruto na tugakirwa ati mutongoria wa Azimio Raila Odinga karatathi ka namba 6 ni tambukitio na njira ndaya ni atanyitwo gukorwo yuka ku bururi-ini na he maundu maria kuratuika aguka kwambiriria uhoro wigie mirurungano street demonstrations na uhoro wigie town halls meetings ni undu ungi wa keri na ningi uhoro wigie guthie magoti igoti-ini ni tondu wa magoti maria marakorirwo magikihtukio kwa hinda riri ndaragithiite kuria Poland arari Poland ni undu wa governance especially leaders a opposition ni maragicemanĩtie ni aratanywo guka muthenya wa umuthi na rucio akorwo kuria Kamukunji akira andu ni atia egukorwo agika niguo gwikorwo akiririkania andu ndirio kuo andu ni marari wari na andu ni mamakagia na makangenia at the same time ni maroragia Raila Kayeku ino nio mamwirire ndwagirire no ko president wagirwo ni gukorwo gituririkana koguo Raila ni aheirwo mandate iyo ni andu ati amaririkanaga hindi ya kwina undu to uyu wa mbere hena njira ya guthie igoti-ini iria tongoretio ni Okiya Omtata no ni turona mawakiri aria metainwo na kiama kia ODM kana Azimio nao makijoinwo thiini wa cira ucio niguo mutaratara wa mbere mutaratara wa keri ni guthie kuri muingi matauni-ini matiganite kumera na kumoria riu ha uria hakinya no twikire u no naguo wa muico ni kumera haria hakinya riu no twoire thaburia twikire mitwe no tumagarire yani no twikire demonstration na thirikari ni irakaiguira tondu muthenya wa ira ndironire mundu gwitwo Rigiji akiuga fata ona mwaumira ni mumire mukimenyaga no muhaka tugitire andu na indo ciao na miario no yarakirirwo ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto koguo ni moi andu aya no maumire bara na njira icio ithatu nicio megukorwo makihuthira tugetikia maybe muingi wa bururi wakimetekia uria mekuona kwagirire niguo megukorwo mahana no ndakwira ni njira ithatu ya igoti-ini guthie micemanio ya muingi matura matiganite naguo wa muico ni kwanjiriria mirurungano na muthenya wa rucio me kuria Kamukunji ground yes thank you tugithina mbere reke twambe tuthii karatathi ka namba 5 ndeto ni ciire haha igikama ni tondu kwina thariko ikoretwo igithie na mbere na njira nene muno makiria na iratuika ikoretwo igitabanio ni ikundi gitoi kia Al-Shabab muthenya wa ni Saturday night iyo utuko andu matanyihiire 5 ni makorirwo makiuragwo ni gikundi kiria kuratuika ni sirari nyanaketa kana andu ta 30 aria kuratuika ni gikundi kia Al-Shabab na aria kuratuika mathia makirengaga andu nginya ngigo riu hena thina kihumo tondu andu aria marathire tharikira icio ri marakua kinya mburi marathia atari gutaha marataha na Al-Shabab ya kawaida ndeiyaga riu haha niho hena thina but no wega gukwira mweri ucio wathira kana mweri uyu rainekirira wa gatandatu ri andu 20 thiini wa county ya Mandera, Wajir, Garissa na Lamu ne makuite kuria aige ni akuma kuria gugwitwo Lamu andu aya ni including the soldiers na andu a kawaida na kinya kwi murutwo uragiteire muoyo wake thiini wa maundu maya mothe imagine arokite mid term na ni uhoro wikieha na ndiu kana ni kuona marakiona emphasis itu ni aria agukirwa ni itoi cia igutunyana ng'ombe mahiu kuria gugwitwo North Rift riu ni twagirwo ni gukorwo ta thirikari tukimurika atiriri katwekirire emphasis muno mwena uri ungi maundu maya no maroka riria mundu gwitwo Kithure Kindiki our interior minister augite atiriri bwana Kiumo ati ni gugukorwo na kuhingurwo kwa mihaka in phases tukwamba kuhingura muhaka muna wa Somalia na Kenya ucio gitukahingura rina ni twiyurie kana ihinda riu ni ikinyu ni twiyurie ni ki giki tuhingurite kana ni ha turegeretie maundu tugakorwo twina gathina ati ni twanjiriirie gutharikirwo tondu mweri umwe tutete mioyo ya andu 20 thiini wa Lamu kana thiini wa
county iria cikuhĩrĩirie bũrũri ũyũ wa Somalia, county ya Mandera, ya Wajir, ya Garissa na Lamu, no wone kwĩna gathĩna bwana kĩhumo. Koguo nĩ igũrũ rĩgiĩ honge citũ cia ũgitĩri iria nĩ mbirarũ na maborithi magĩe na ka mũcemanio mekwĩta meyũria atĩrĩrĩ, nĩ haha tũregeretie haratũma gũkorwo na tharĩkĩro bũrũri-inĩ, tondũ ũtoi wa wĩkinaĩ hĩndĩ ciothe tũraiga Shakahola nĩ ta wĩkinaĩ ũhana ũũ no haha nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ kũrĩ na mĩhaka tũrahingũra tũgoka kwatakwo ta bũrũri na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmĩhingũra. Harĩa hena collapse nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hakĩmũrĩkwo. Reke tũgũtiende tuwe nĩ wengĩkĩra tũthika namba mũgwanja nĩ wahota korwo ũgĩkĩhutia yegemainie na Green Park nĩ rĩahũthĩria mũigana wa ciringi mirioni 250 na rĩu kũratuĩka it's end of the road for 250 million Green Park terminus. Nĩ tondũ Sakaja nĩ arona nĩ agĩte wĩra, nĩ agĩte gũkinyanĩria wĩra ũrĩa agĩthondekeirwo erute na aroiga atĩrĩrĩ itũngĩthondeka conference center kĩega na ici tũcikarebo ici nĩ tũkwendia cio marĩ mabati kana manyamũ ma plastic twĩtwo kwa matingĩgũrwo matingĩgambe nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ wĩ mwandĩki wa mohoro rĩ ndũkũria kĩũria haha rĩu tũrerwo tũgagĩkira tũtige gũgĩthoga tũgakĩra gavana nĩ weka wega mũno wĩra ũcio nĩ mwega mũno mĩmomore kĩnyũmba gĩkĩ kĩnene akakĩraihu biũ no nĩ wega wĩyũria atĩrĩrĩ mbeca ici cia mũingĩ nacio rĩ tũgagĩcia akaunti atĩa no ũgacokia mirioni 250 na niĩ njugaga mũndũ ũragwetha ndakwagaga na mũndũ ũrenda ũndũ eheaga itũmi nyingĩ mũno atĩ nĩ twekire ũũ ta rĩu gavana ũyũ okire akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ kũruta wĩra na nĩwe watwĩrire na arĩ seneta nĩ njũĩ nĩ kũruta wĩra acoka atuĩka gavana rĩ kĩambĩrĩria atuĩka gavana nĩ aigĩte ũrĩa ngari irĩ koragwo yana tũtirakĩmenya nĩ haha aragĩkinyire rĩ ũrakĩrwo atĩrĩrĩ rĩu ndĩngĩruta wĩra tũtiramenya kana nĩ tondũ yarĩ ya NMS kana nĩkĩ no mũndũ ũrĩa warĩ na mũcoro ũyũ rĩ kana arĩa mokire na idea ĩno rĩ nĩ monete mũtaratara ũyũ no ũteithie kũnyihanyihia mũhatĩkano thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Reke tũcoke ikinya rĩmwe thutha tũcoke hĩndĩ ĩyo mũtaratara ũyũ wambĩkagwo nĩ NMS na Sakaja hĩndĩ ĩyo ehokeirwo gũkorwo akĩ-oversight county tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ senator na arĩ na mũhwa mũnene kana arĩ na hinya mũingĩ mũno makĩria wa gũkorwo agĩtwara nginya ndereti thĩinĩ wa Senate nĩgetha nginya maũndũ ta maya makorwo makĩrũgama angĩkorwo nĩonete gũtirĩ handũ mũtaratara wathiaga. In fact he used to support mĩtaratara ya NMS na Sakaja arĩ na mweke wothe wa kuga atĩrĩrĩ tigai gũte mbeca cia mũingĩ na nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa wa kwĩra county government kana NMS haha mũrathiĩ hatiagĩrĩire na nĩ angĩerire seneti atĩrĩrĩ ũkai tũcire gũtirathiĩ wega rĩu angĩkorwo ndwaugire ũguo rĩ nĩ upon you ta mũndũ gwĩtwo governor kũmenya how well can you utilize the place ũrĩa yakĩtwo tondũ kĩrĩ yakĩruta wĩra no wanyita andũ twĩre atĩrĩrĩ atĩ tũranda gwaka kĩnyũmba kĩnene nĩ tondũ Nairobi nĩ ĩratuĩka mũciĩ mũnene wa mĩcemanio in as much as nĩ kũragĩtuĩka ũguo na no twende kinya conference ĩtagwo tourism ya mĩcemanio ĩrĩa ĩtũmaga manyũmba ma conference makorwo na mbeca nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ KICC rĩ nĩ ihũraga nĩ ĩkagĩrwo mĩcemanio to the maximum mĩkawa ĩrĩa mĩnene twĩnayo rĩ nĩ tũrabatara mũkawa ũngĩ for the time being kana tũrabatara kũ-utilize gĩcigo gĩkĩ twaranĩrie na andũ a matatũ wega kana ũkui wa mũingĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩĩ tũngĩka na gĩcigo gĩkĩ kĩetagwo kana kĩretwo Green Park terminal tondũ ĩrĩa yabatiĩ gũkorwo stage nĩkĩĩ tũngĩmĩhũthĩra nayo handũ ha tũmomore kana tũte mirioni 250 na angĩkorwo nĩguo mũgũgĩka rĩ ũyũ wagĩũka rĩ nĩ ambia tũcokerie mirioni 250 tũmĩmomore no tũtikamomore tondũ ĩno rĩu ti property hĩndĩ ũramomorwo hĩndĩ andũ maihũrĩte pending bills iria ciĩ Nairobi rĩ yes nĩ makĩria ma birioni 80 ũcio nĩ ũhoro wa ma iria pending bill iria itarĩ ndĩhe rĩu no wĩyũrie nĩkĩ tũreka na haha nĩho hetagwo kũhorania mbeca na gavana kakona ũcio ũngĩ ndareciragia we nĩwe ũreciria na nĩkĩo ngwĩrire nĩ wega andũ mamenyage atĩrĩrĩ thirikari ti mũndũ thirikari ti governor thirikari ti president thirikari is an institution
na haha hari andu maikarite thi magiciria riu koguo kuroraga maundu na njira ya kuona agatungika uu ha no hangi riu ni mugunda urenda kuyo na ihenya uteithie andu megutura mona tondu waigua ati ni public private partnership ucio private kaya mugakuria ariage na ithuĩ tugagĩte mirioni 250. tucoke ngathĩti-inĩ ya Daily Nation twambe tumureke nakuo maroiga atĩa igũrũ rĩgiĩ marĩa mekĩrĩirwo ritũ karatathi-inĩ ka namba ĩmwe. Karatathi ka mbere kararia ũhoro wĩgiĩ return of terror na tugakĩmenyithio ũrĩa gũkoretwo gũkĩhana na ũhoro wĩgiĩ gũcokereria gwa itoi iretwo Somali terrorist group na ni magagitia andu muno makiria na tugakirwo ndeto eno ikoretwo githii na mbere kuria Mandera, Wajir, Garissa na nginya kuria mwena wa county ya Lamu. Andu makiria ma 20 kuria ni hamwe na abitha avrithi ni magikuite kwa ihinda ria mweri umwe peke yake. Thariko iria ikoretwo igitabanio ni gikundi kiria mukana kia Al-Shabaab. Undu niguo twakorwo twarie kuhitukira ngathĩti ĩyo ĩngĩ na no ngathĩti ĩno nĩ mĩtamborũkĩtie na njĩra nene na ngathĩti ĩno nĩyo ĩratũma twĩtwo rĩtwa rĩrĩa tũretwo tondũ nĩ ĩraria ũhoro wa ma nona ĩrakũhe ga sequence mũtaratara mweri ũyũ gũkĩhanĩka ũyũ ũngĩkũrahanĩka ũyũ ũngĩkũrahanĩka na kĩũria kĩrĩa kĩnene haha nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ itoi nĩ icokete tharĩkĩra nĩ icokete bũrũri-inĩ na nĩ wega kwĩyũria na tũgecokeria kĩũria na maũndũ mamwe Mũgĩkũyũ oigire wa maitho ti wa rũthiomi ũngĩkĩigua andũ 20 nĩ magĩkuĩte mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumorĩ no mwaka ũkoria kĩũria kĩu nĩguo the relevant bodies andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũnyita itemi marahũke meyũria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ tũgwĩka nĩguo mũrutwo ũngĩ ndagakue nĩkĩĩ tũgwĩka nĩguo tũtigacine nyũmba ĩngĩ kũrĩa Lamu nĩkĩĩ tũgwĩka nĩguo tweherie tũbomu tũtũ tũrekĩrwo kana nduthũki cirekĩrwo barabara-inĩ kana ũgakora kwĩ mũndũ warathwo bathi-inĩ ya mũingĩ na andũ nĩ magurarire nĩ waririkana he bathi andũ maragurarire ica ikuhĩ koguo nĩ twagĩrĩirwo o ũguo tũrekĩrĩra maũndũ magũkorwo atĩ twĩna kũrĩa na Bandik tũgekĩrĩra maũndũ ma njohi tũgekĩrĩra maũndũ marĩa mangĩ nĩ twarahũke ona igũrũ rĩgiĩ terrorism tondũ ihinda rĩrĩ nĩ maroneka nĩ macokete wathi maybe mena wathi mwerũ no ndĩreciria toguo Duale atwĩrire mũthenya wa Friday na Saturday atĩ nĩ maragũra macini njerũ nĩ maragũra matharaita merũ ma kũhũrana na andũ aya tondũ nĩ marona andũ aya nĩ maroka na matharaita merũ rĩu nayo thirikari ĩ-up game yao nĩguo mahote kũhũrana na ito ici cia wĩkinaĩ kabisa. Tekio no wega muno makiria na tugithie na kumicha ri na ni kumugwetete handu ri riu ni ehitite aroiga ni agutiga agariurana na metago cartels cartels kuria kwa NHIF na kuria KEMSA ni kuririkana uria maundu makoretwo magithii na mbere ni kugwetete urugi NHIF uhoro wigie KEMSA mabilioni maria marakiuraga na kumicha aroiga ni ma ni ndihotorete ni ngutigirira ni ndatheria na cartels ni ndameheria kaimana Kĩhumo muthenya wa muthi no nyoneki kadiratetera andu maretwo a media no kiria kiratuma kiria giatumire na Kumicha react iguru regie KEMSA ri ni story ya imerire thiini wa media ikiuga kuri na kindu kuri na gatogo karoneka haria mwathani ni akihonokirie a Kenya tondu matia mbeca icio itiakorirwo ciarĩo no ni kwari na mubango through that kuria mbeca cia neti cia mosquito andu matikarware malaria kuria kuguragirwo neti tondu ni gukoragwo na mosquito nyingi kana ni koragwo na rwagi ruingi ta mwena uria wa Western na kundu gwitagwo Nyanza na thutha ucio ri niguo turona na Kumicha ngani atuma marua kuria kwa EACC na andu ni marugamio president agakiuga ni gwathi uguo noguo korwo media ndiaugire uguo Kĩhumorĩ do you expect mutongoria wa bururi ni angiariactire kiumia kĩhĩtũku ino riboti ngathĩti-inĩ hari na andu maranyitanĩra na NHIF arigitani mathibitarĩ fulani makaria mbeca cia mũingĩ cia NHIF rĩu kinya NHIF ndĩrĩ mbeca muthenya ũyũ ũngĩ ũyũ na Kumicha koko arauga atĩa thibitarĩ icio ciothe nĩ twacirugamia na NHIF honge icio ciena kũu nĩ twamba twarugamia andũ marugamio ni tondu wa ki ni tondu muhuhi wa biringiri
muhuhi wa sorori ni ahuha soro muhuhi wa sorori ni ngathiti ino muhuhi wa sorori ni mwandiki wa mohoro ona mwamwita ritwa riria mukumwita no muhaka akamurika haria hagireire niki kiratuma Nakumicha auge ni ndihaririirie na ni araguthirwo kiboko muthenya wa ira ni mundu witagwo Ahmed Nasir araigire mundu wothe minister mundu wothe wi thirikari-ini giturwa kinene uratinda ukiuga ni ahotorete kuhurana Kater we mwenyewe ni Kater kana ndoi Kater nia koguo atia utinda akiuga tondu twagirirwo ni kuona haro tutiagirwo ni kuigua ciugo ni ithire riu ni tuone mundu agitacukia ikinya Nakumicha ni araria wega no ni twanjiririe kuona ririkana mutahi waka gwigire atiriri uria ndirona guku kwa ministry ya health gwi andu matura guku ona kwi andu maritaire na marioko koguo tika ministry ya health tika ministry ga guthakwo nako na ndiriga ona thirikari ti kindu gia guthakwo nakio no ni kurabatarania mundu wina ucamba uratacukia makinya mau nimo Mukenya arona no ti ciugo iria arauga koguo Nakumicha ni wega kuga uguo rauga no ihinda ni ikinyu utacukie makinya maria magirire to kwaria tacukie ikinya reke tuone ugikondu kabisa. Thank you muno makiria ihinda ri kana mathaa matana inikiriria tuthie thiini wa ngatheti ya The Standard na ngatheti ino radio horo bigie ati mathukuru gukorwo makidify kana kuremera ministry na kuratuka kwina mawatho matiganite kana orders iria ikoretwo ikiuma kwi ministry ya githomo na iria itakoretwo ikirutithio wira ni arutani anene a mathukuru makiuga ati policy imwe kana maundu maria makoretwo makirutwo ti maundu mangihota kurutithio wira ninge maraiga ona thirikari ino ri ndikiremetwo ni gutuhe mbeca undu uria wiho ni atiriri mbeca iria irarekereirio bilioni 24 kuri thukuru cia masecondary wa mbere cia relate wa keri mbeca icio itinaigana tondu ciagirwo ni gukorwo cie bilioni 28 koguo ciari short ya bilioni 4 na mundu uyu eritwo atiriri uretwo head teacher ndukaingate mwana number 2 ndukongerere kindu fithi-ini kana ki ucoke uririkane thirikari ikirehe maundu maya marehetwo ni kirimi mweria structure ya tuhuthagira yarehetwo ni kirimi mweria hindi ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta na kuma hindi iyo ri ona eno wi bebe bei ni ciambatirite ona eno wi mutu ni mbeca cigana no wi mucere ni mbeca cigana na ciana no irugagirwo na maguta koguo aya makaiga atiriri tutireka uria tureka ni kwenda no tondu ni mutuhete authority ya ku manage institution iri itikirai na ithui tumi manage kuringana na situation uria hana ni turagitikia umuthenya wa umuthi the head teachers aria ni the principals mathukuru maya ni megukorwo magithie gicua-ini na muthenya wa gatatu niguo mundu retwo Machogu gagithie na nyamu yo no ikahingwo ni mundu gwitwo Wetangura tugagitikia atiriri mathi maikara thiri ni mekugia na kihonia gia gutura ni tondu riria wamwira ndakaingate mwana ri egwika atia na wona ikara thukuru gwakorwo kwina thina ri ta thina uria turonire wetagwo mukumu riu mathina maria mothe turakorwo na waigua kuu ni giko kiarikuo na no korwo head teacher ageretie maundu mothe makarema koguo ihinda ni rikinyite twarie ma na head teacher mekite uria kwagiri ona mugitwiraga ri inywe ministry ri tabai mukei muone uria kuhana inywe mwe kuria Jogoo House no twende muke mathukuru-ini maitu muone reality on the ground na gitumi kiria kiratuma muone katuraregana na watho wanyu nitorwa mahiro tigota guthie na mbere nitungiorania is Ruto African diplomat or playing to the gallery no riu ri kwa tuka micemania nake agithiete mutogoria wa bururi ni wingi muno makiria ndagika imwe tukinekireria ngiuga ni atiriri mutongoria wa bururi ni onanetie ena pan Africanism ni mundu ungitetera gitaro kia Africa no ni wega twiyurie ciuria niguo tutigagitwo ciugo iria tureyuria ni wega twiyuria atiriri mundu waneka uguo ri ekoraga ha to riu no anjiria kuhura kindu gitagwo World Bank IMF ukaiga ni gukirietwo kindu kingi kiria giri tuthikagiriria ta Africa no twihote ta Africa tungirora mathire maria turakomba ithuĩ ta Kenya tiga kwamba guthii Africa ithuĩ ta Kenya ri ni twihotete tutanathie kuhura IMF tutanathie gwika uguo naguo wa muico ni wega kwiyuria atiriri is it being a good speaker or he means
whatever he is saying. Koguo ithuĩ tũratua matua macio, but the time that we have, ihinda nĩrĩkwĩra Africans whether we have another Pan-African ũrĩa ũroka kũrehe mogarũrũku megũtũma kinya thĩ iria ingĩ ikorwo igĩtĩa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa. Koguo no ũkorwo mũkaro ũrĩa wagĩrĩire kana akorwo he is a very good public speaker. Thank you. Toro mahinda nĩ tũinĩkĩrĩrie. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ mwĩroreri wa Kameme TV ngũkwĩra twĩyũmie ona kũhana ũrĩa kũhana. Bũrũri wa Kenya nĩ wĩgariũraga. Gũgakorwo kwĩna mĩikũrũko, kwĩna mĩambato, no tũrĩrĩkia tũrĩ ahotani. Ti thirikari ĩgũkũhotanĩra, hau ũrokaga hahe gĩtĩo. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na tafadhali tũtirĩ akoinange, tũrĩ atũrĩ tũgatuĩka andĩki a mohoro. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria thank you gĩkama tondũ mahinda macio mothe twakorwo twĩ namo kwarahũka tene ũguo nĩgetha tũkorwo tũgĩcira na tũkorwo tũkĩmenyithia Wanjikũ maũndũ maikarĩte atĩa. Na nĩ tondũ wa mathaa tũgũkinyia hau nĩgetha tũrũgĩikere karĩa Kayo Karu rĩrĩ no mbere nĩ wega ngũririkania atĩ no nĩ egũka na 300,000 kũhĩtũkĩra 5703131 ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũroka na ndereti na tũmũrĩke maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra siasa thĩinĩ wa weekend ĩyo yarĩkia kũinama. Ndũgathiĩ kũraihu nĩ ndĩroka. Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Kameme TV manyitanire na kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Dr. Jane King'ori nĩ maragwĩtĩra a power packed kesha na kĩrugũrio kĩa Bishop Jane King'ori Foundation nĩ Friday tarĩki 30 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 cia ũtukũ. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the Band, Karango wa Muraya, Shiru Ann, Shege wa Wiri na aini angĩ aingĩ. Presiding minister nĩ Reverend Ben wa JCM. Nĩ kesha nene kanitha-inĩ wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Jane King'ori harĩa Donholm, Savannah kũng'ethanĩra na Oyster Estate kũrigania na Harambee Sacco. Igongona rĩrĩ nĩ rĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Kĩgoco live thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 cia ũtukũ. Ũhoro makĩria hũra 0790 552 300. Nĩ ũgoka na mũrata. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu dhahabu. Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 mabeti yaku teke teke.